Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũrarora ũhoro wa ũkũria wa matũũra na thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũrĩa kũrĩtwo kĩgumo ũgĩtwo Joseph Kamau wa Munyoro na no akoragwo kamĩtĩ-inĩ ya finance kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩtwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa nginya atĩ hĩndĩ marathondeka watho ũrĩa ningĩ naguo gũtereba budget ya mwaka ũkĩte wa 2024 na 2025 no hena ciũria nyingĩ mũno ireyũrio tambia twĩre atĩrĩrĩ nĩ mũrarĩ na deputy president over the weekend na nĩ ragwetire ũhoro wa nĩ mũreciria kwaja mahũthagĩra kiugo MULL nĩ mũrecirĩria ũrĩa mũngĩnina thirĩ wa kahũa tondũ atĩ andũ arĩa makũragia igwa na gũkũ ũguo mwena wa rũgũrũ wa bũrũri marĩ na thirĩ wa 17 billion na nĩ cieheririo. Nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũno ona twĩkeheri-inĩ na agĩtwĩra nĩ maiguithanĩirie na president na aragĩtwĩra tũtige gũtinda tũkĩanĩrĩra mũno. Sawa ndũgakĩria hau ndũgakĩria hau mũndũ mũgeni akatĩa nĩ anyita ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ndũrĩrĩ ũhoro kana no mũhote gũthondeka watho andũ arĩa maritaya na nĩ magĩkĩte mũno ũhoro wa pensions ũgakora andũ maritaire no mbeca ciao maticikĩonaga. Ũcio nĩ ũhoro tũkoretwo tũgĩta Kenya CS wa Treasury tondũ tarĩu ona ngũhe ngerekano njega mũno kamĩtĩ-inĩ itũ mũndũ ũmwe witũ ũkoragwo etagwo mũciri arĩ mũthigari na akoragwo rĩu nĩ andĩkirwo nĩ mbunge so nĩ aritaire no kinya ũmũthĩ ndarĩ ona pension yake na tũkoria nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ mũndũ nĩ aruta wĩra mĩaka ĩyo yothe nĩ mwamũhe retire na wagĩrĩire maximum mĩeri 6 ĩgĩthira maũndũ maku nĩ maprocessetwo ũrambĩrĩria kũnyita mbeca ũguo na rĩu tondũ nĩ tũrathiĩ gũthondeka finance bill ũhoro ũcio no tũkũrora rĩngĩ tũmenye ũrĩa tũngĩtigĩrĩra andũ aitũ maheo retire nĩ mambia gũthũkũma tondũ andũ aingĩ ona kĩrĩa wonaga magĩkua mũndũ aritayaga nĩ wacokire gwaku mũciĩ no aikarire no ndũrĩ mbeca na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka ũkona mũndũ ahwererekera ũguo mĩaka ĩgĩthira 5 mũndũ agathiĩ nĩkĩ tondũ mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩkũrora ũkũrũ-inĩ waku ndũraciona. Haya ira tũkĩmũra mũrangathĩti na Kamau rĩ he ũndũ ũreyumĩririe manjĩtĩkĩria andũ akĩgumo na ngohe na ciũria tũrĩũria tũkĩrĩkĩrĩria biũ ũhoro wa atĩ igoti nĩ rĩraheanire rũtha tondũ mwĩna more than 900 billion cia mathirĩ marĩa mwĩnamo kuri either suppliers kana andũ manaruta wĩra na thirikari kana nĩ kwa DOD kana nĩ kũ othe mangĩturanĩrwo nĩ marakuhĩrĩria 1 trillion marero atĩ mũndũ no athiĩ harĩa hanyu kĩgumo harĩa kangari aingĩre borithi oe ngari kĩmariamu erĩhe. How dangerous is that and what does that mean mũrĩ ta abunge no igoti rĩa interpret nĩ tondũ mũregire kũrĩha. Ithuĩ maũndũ marĩa magwetwo nĩ mbunge makoragwo me separate na maigoti tondũ nĩ twĩ arms cia thirikari nĩ ithatũ ũguo nĩ tũhete magoti gĩtĩo mũno no kwĩ macira mamwe matuaga ũkarigwo mũno ũrĩa mangĩhotekeka tondũ rĩu ũgĩthiĩ no ũgĩthiĩ gũtaha nĩ ũkoragwo na security rĩu wagĩthiĩ gũtaha borithi rĩ ũgũthiĩ nao 2 thirikari kũrutĩra wĩra thirikari ĩkarega gũkũrĩha tũkoretwo tũkĩnegena tondũ kũu nĩ kũiya Mũkenya nĩ kũraga Mũkenya tondũ mũndũ ũyũ athire agĩkomba mbeca akĩruta wĩra wa thirikari oĩ nĩ akarĩhwo agatũreta indo na pending bills atarĩ arĩhwo. Njuge nĩ ũndũ tũgeretie kũrora mũno na hingo ciothe tũkĩũria tarĩu na rĩrĩa tũgĩthondeka budget no twaragia ũhoro wa pending bills na kinya ĩno tũgĩthiĩ gũthondeka no tũrĩũria nĩgetha twĩrwo provision ya pending bills ici nĩgetha andũ aitũ matige kwĩyũraga na kwĩruta muoyo nĩ ũrĩa magĩĩkire nĩ ũrĩa marutĩire thirikari wĩra na thirikari ĩkĩrega kũmarĩha no ũhoro wa gũthiĩ gũtahaci tarĩu mũngĩthiĩ mũtahe for example borithi rĩ no ũrigwo mũngĩthiĩ kĩgumo mũtahe borithi rĩ andũ acio mwamera atĩ itũra rĩu gũkũ mũgũnda wa borithi gũtirĩ nĩ twamwehereria borithi security nayo tũgwĩka atĩa ũguo kwĩ mawatho mamwe makoragwo matarĩ kana imwe rulings itarĩ practical na tũtingiuga atĩ thirikari nayo yaga kũrĩha we nĩ ũgũthiĩ kĩgumo ũtahe borithi reke tũmenye ũrĩa thirikari ĩkũrĩha mathirĩ mayo tondũ mathirĩ maya marĩhagwo na magoti marĩa Kenya mararĩha. Ũtingĩthondeka watho wa pending bills act ĩtuĩke watho kwĩ nayo ĩrathiĩ na mbere nĩgetha hingo ciothe thirikari ĩgĩthiĩ kũheana wĩra mbeca icio ikoragwo ciĩ hau atĩ twathiĩ twamwĩra mwake bara ya birioni 10 no birioni ici ciĩ hau tũtigekĩre birioni 1 haha tũmwĩre mwake mũkinyie birioni 10 tũmwĩre nĩ hingo tũracaria icio ingĩ ũguo hau hatirĩ kĩhoto ona hanini. Kenya bethi kũrĩa gwaku kũndĩ nderũngũria atĩrĩrĩ barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kamũkabi Kamũng'a gwĩtagwo Kamũng'ang'a kana Kamũng'ang'a na nginya nĩ yarũgamire nĩkĩ mũndũ wandĩka ndiũĩ I don't know that one actually barabara ĩyo tũrarĩ na contractor ira
na tũrahope tũkĩingĩra nĩ tũrathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo supplementary budget nĩ tũkũingĩria mbeca cigana ona nĩgetha contractor acoke site. Ũguo andũ nĩ njũĩ bara ĩyo ya Kamũng'ang'a ya Gatũmbĩ ĩyo ĩgereire gwa former CS Macharia. He bara ĩngĩ ya hau Ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na kũu kuma Gacoco, na tũrarĩ na contractor nĩgetha first tũrarĩ na mũcemanio na ndikuga tũrarĩ nake nau nĩgetha twĩrane nĩ mbeca cigana ingĩmũteithia acoke site na arĩkie bara ĩyo na tũraiguithania. Ũguo tũngĩthiĩ tuone mbeca supplementary na tuone mbeca budget-inĩ, bara icio nĩ ikũrĩka tondũ nĩ bara ikoretwo ikĩngia mũno. Ona hena ĩngĩ ya kũndũ gĩtagwo kĩa Matumbĩ gũthiĩ Gĩthima, ĩyo ĩkoragwo ĩ Mau Mau circuit. Na Mau Mau circuit bara citũ nĩcio Kĩgumo na Kangema nĩguo bara icio ciĩ nyingĩ mũno. Nderĩte andũ acio kĩa Matumbĩ na kũu ĩngĩthiĩ reme nĩ tũrĩkĩra maramu, no ndirenda kuga nĩ kũrema tondũ Deputy President Sade nĩ atwĩrire nĩ monete mbeca cia bara cia Mau Mau, na ndirenda kuga ndaragĩtwĩra ũrĩa kũrĩ tondũ atwĩrĩte nĩ monete mbeca nĩ monete mbeca. He bara ĩyo ya kĩa Matumbĩ, bara ĩrĩa ya Gĩthima, bara ĩno ya kuma karĩa Ikũmbĩ gũthiĩ Karinga gũthiĩ Kagũndũ, bara ya kũrĩa gũthiĩ Mũnunga gũthiĩ Kĩnyona, bara ya Mairĩ, bara ya kuma Mairĩ gũthiĩ Kohokoho, bara ya kuma harĩa Gatia-inĩ base kwambata kinya Kanderendu, icio ciothe ikoragwo ci circuit ya Mau Mau roads. Na Kĩgumo nĩkuo gwĩ bara iria nyingĩ mũno na nĩ ciarũgamire ciothe. Na njĩre andũ nĩ tũraririe na Deputy President na Kĩhũngi na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũgũkorwo na mũcemanio na contractor ũcio Mũchina na Kũng'ũ Director General wa Kenha na Deputy President na niĩ na Kĩhũngi nĩgetha twĩrane ũhoro wa mbeca ici tondũ nĩ raheirwo ciringi mirioni 83 cia maintenance. Na tondũ wabici yake ikoragwo Kangema, Kĩhũngi aratũkunyĩra atĩ aroiga atĩ kwamba kũrĩha mathirĩ marĩa mekũu. Tũramwĩra mbeca icio itana release tũkorwo na mũcemanio nĩgetha bara icio maintain ikorwo ikĩgereka kwaura tondũ ũguo nĩguo tũrenda matana twakĩra. Ndero ngwĩre atĩrĩrĩ, tera mũhecimiwa atĩrĩrĩ, thibitarĩ wa Kĩgumo kana nĩ mũrĩku na thibitarĩ ya Kangarĩ ndĩkoragwo ndawa, naguo thukuru wa Ngũrwe-inĩ cioro ti njega nayo rami ya gũthima Makomboki ĩkanjia rĩ, ũũ nĩ mũirũ kuma Kangarĩ. Thengio mũno mũirũ, nyambe ngwĩre thibitarĩ ya Kĩgumo rĩu nĩ ndĩgu na thibitarĩ ĩyo tũramĩakĩra na ciringi mirioni almost 200 me kĩndũ. Nĩ nyandĩkĩire first governor nĩ etĩtie suppliers, nĩ aragũrire indo, arenda gwĩkĩra indo basics marĩrĩ na kĩ no niĩ ndandĩkĩire PS nĩgetha atũhe equipment na equipment iria iroka Kĩgumo totodo nĩ iroka ciringi mirioni 230 na ndĩrahope atĩ tũngĩhota kũheo indo icio ithuĩ ũmenye ta national government warĩkia gwaka thibitarĩ tũramĩnengera county nĩo maranaga health tondũ health nĩ devolved. Ũguo ngĩcokia kĩũria gĩa Kangarĩ Health Center rĩu kĩu nĩ kĩa governor na MCA witũ wa Kangarĩ mamenye ũrĩa ndawa igũkinya Kangarĩ. Bara ĩno ya kuma Makomboki gũthiĩ ĩno nĩ niĩ ndamĩhoire president na tũkĩaria na Murkomen na makĩnjĩra nĩ makũmĩkĩra mbeca. Ndĩrĩ ĩrekĩrwo mbeca tondũ yumĩte harĩa haitũ Makomboki ĩkaringa ĩkagera Ngũrwe-inĩ ĩgoka kinya Kangarĩ na bara ĩyo nĩ bara ĩkoretwo ĩ njũru mũno na nĩ etĩkĩrire president twĩ Kangarĩ nĩ tũkũmĩkĩra rami. So njetereire niĩ njĩkĩrĩrwo rami na njĩrwo contract nĩ yaheanwo bara itũ yambĩrĩrie. Thukuru wa Ngũrwe-inĩ tũhete ciringi mirioni 3.5 mwaka ũyũ nĩgetha rĩu ndĩrenda kũmũtarĩria tondũ nĩ oria cukuru ũcio tũwake na ndĩroiga ũguo tondũ gũtirĩ thukuru Njoroge Kĩgumo itahete mbeca kuma kairĩtu thukuru wĩtagwo Aberdare gũikũrũka kinya Kahuho gũtirĩ cukuru tũtekĩrĩire mbeca cia renovations tondũ cukuru citũ ikoretwo ciĩ njũru mũno. Na tarĩu kairĩtu tũramaheire mirioni I think almost 4 ũthiĩ Kanderendu onakuo nĩ cioro tũraka, ũthiĩ Gatia-inĩ Makomboki gũtirĩ cukuru tũtahete mbeca na ndamũgwetera icio tondũ icio nĩcio ciĩ hau Makomboki location. Nĩguo kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria he mũndũ wanyandĩkĩra rĩciria mũgĩcoka bunge rita rĩrĩ mũgĩthondeka watho ũcio mũraiga wa Finance Act ũrĩa gũtũtwarithia bunge rĩ, please reduce the turnover tax anago gũka 1%. Nyambe ũcio nĩ mũndũ ũramenya mathabu mũno tondũ turnover tax ithuĩ ona nĩtwamĩregete biũ for the very simple reason no ũkorwo wĩna turnover ya ciringi mirioni 10 wĩrwo ũrĩhe 3%, icio nĩ mbeca cigana? Nĩ mirioni 300 ya no ũkorwo wendia ciringi mirioni ici 10 profit yaku nĩ ciringi 100,000.
Tondu ko wina thiri urariha na no ndroiga riu ona no profit no thukume ngiri igana, which means weru urihe ngiri 300 o mwaka ni turagutunya stock, which means within a few years biashara no wahinga. So turnover tax ithuona ni kindu turenda kurega, tondu turnover tax yagiriire gukorwo based on profit kana income. Aya kindu kingi ndatomwo ithitu mutirathondeka watho wa finance mwari na andu a KRA ya ngoro muthiri nitie kunjokia miaka 10 na thutha yoka yakora biashara yakwa muthi hena andu aingĩ rĩ tiguo irakoragwo hindi ciothe nginya na ku hindi ya corona, hindi ya post corona, hindi ya korena ng'aragu uguo tiguo kurakoragwo ikanjia gutarira thiri ugeka mathabu kona atiriri ni thiri uyo na ingire hari kana uguo maranjira njagire kuri hari no hingire wira KRA mekaga uwe wathanaguo wa KRA. Actually KRA is one of the bodies shikoragwo shiripotaga to the finance committee. Ni mari watho uria mahuthiraga na KRA ni marora kuria andu matwaraga muno matari mari haigoti kana mahenanagia mbeca iria marihaga. Fair enough. Na KRA magithie meke analysis ni makwiraga no urihe mbeca ici, but what we encourage them ni mahuthire kindu gitagwo alternative dispute resolution. Mugaikara thĩ na KRA na ni actually ni mari department mugaikara thĩ nao mukerana atiri ni tuona ndina milioni 20 njagĩrĩire kuriha no tondu ingĩrĩha ici othe ndahinga rĩ kaĩ mũtangĩreka ndĩhage milioni 1 oro mwaka ĩ kana na tondu biashara ni continuous ndigathira rĩ kaingĩ nĩ metĩkĩraga. So ũngĩona mũndũ maremanĩtwo biũ na KRA magatwara na igoti-inĩ ucio nĩ cira tondu provision ya alternative dispute resolution iho nĩ cira ũremete kana hiwe ni uregete kuriha no andu aria ingi metikira KRA by the way makoragwo magitwarithania na tondu na kiria marenda no revenue. Kiuria kia mwisho tondu kama ni ukaroka nigetha turikie amathaa maitu ni mathiru kuringana na watho wa Public Finance Management Act. Yes, PFM Act yugite atiriri warihwo mbeca thirikari yaingiria mwita consolidated fund haria mwarehe mbeca ciukaga gikabu-ini kiwitwo consolidated fund. So the first charge should be paying pending bills. Yes. No niki kiragituma bado atiriri aiko mundu na thire taru kwenda ndume na thire wa thirikari na thire wa for even the last 10 years. Wala ko utiri guka mundu uramenya uria finance act yagire gukora kirita consolidated fund ri nigetha kama waingire ri mbeca cia mbere the first payment ikoragwo ya mathire. Correct. And that tells you mathire maria turaria atiri mwana ni ukuigwa mishara ni iracererwo nigetha mbeca cicoke irihe jeshi irihe borithi irihe kimishara. So that is the order of priority. Mathire then ukaikuruka maundu mau mangi. Then but why do we have still pending bills to date? Because the mathire maria twari namo ni manene muno na tweka analysis ni tuonire matingirihika oroguo. So there has to be a plan of how these pending bills are to be paid. Number 2, tutige kuingiria pending bills ingiriu tuge ni twakinya hau na tutigwetikira atiriu ningi tukombe tuheane mawira taina mbeca cia kuriha. Okay. Kamau. Oe. Wikora kiuria kwi Kamau wa Munyoro garana ri no ngene. Mwashimo wa mwega. Ndi mwega muno Kamau. Ni no ciuria igire tu. Uria. Ndakorwo gitarĩria uhoro wa turnover tax. Ndaigua ta ingĩenda gũtaũkwo ũhoro ũcio makĩria atĩ nĩ ndathũkũma ndĩna wĩra wa milioni 10 faida yakwa tuga nĩ 100 no ndiretio 300. Yes. Ithuĩ tukauga nĩ unfair na nĩ twaikarire thĩ na KRA na tukĩmera turnover tax gutire igoti riagiriire kurihio mbia ciaku cie jumla ciagiriire kurihio kiria wathukuma nigetha magoga makwira wathukumire 300 tuhe 30 no makwira urihe 300 miaka 5 igithira megũkorwo marĩte stock yaku nginya ũrĩhinga biacara iria 10 igũkorwo nĩcio igĩraga. Yes, ndio mareka atiri Kamau maroka makora wĩna stock onene magĩcia nĩguo baita ĩigana uguo tiguo baita ĩigana tondu na stock eno ri tarũ nginya ndora bakoragwo ngari gũkũ Kiambu Road acokire kũmenya nĩ mũndũ consolidate ngari kwa kũrĩ andũ no rĩ mũndũ akera gũkora makari maingĩ meciria nĩ ma mũndũ ũmwe eika ũcio nĩ cira tũrorete mũno na twamerire nĩ twendete KRA tondu kũrĩhia nĩ tarĩ ugete kambuni ta EABL mena turnover ya bilioni 50 kametia bilioni 5 10% ni kuhinga mari hinga tondu profit twaranaga na turnover na o biashara ni iri profit kwi biashara iko na mbeca nyingi muno no ka profit ni kanini na gwi tungi tunini muno twi profit nene muno uguo ni urore kiria mundu arathukuma KRA icokete kuona riri Kamau na tigo gutinia ikaigua mbeca iria irahitukira account yaku igeciria uguo niguo ki baita yaku ihana
Ugo nducio ni mukucenjia na ucio ni tureganite naguo. Good. Wa mucio ni riri Mheshimiwa. Ni nyonete aruna aku makirugoria maundu ma githomo. Ndionire Mheshimiwa Eric wa Mubi wa Mathira, ni nyonete Mheshimiwa Munyoro wa Kiharu na Mheshimiwa Kagucia wa Mukuru-ini. Gwaku Kigumo uragubangira atia? Gwitu turugoretie muno. Ithuĩ tuheanĩte bursary na niĩ heaga andũ othe. Andũ othe a day school turamaheire ciringi 4,000. Mwana wothe wĩ boarding turamahe ciringi 5,000. Rĩu tura process cia secondary na tertiary institutions. Na ndimere no ngĩũria aciari nĩ magũkwĩra tondũ turenda tutigĩrĩre ciana citũ nĩ ciathoma. Ciana iria ira apply te bursary literature ciana 15,000, which means nĩ tuheanĩte makĩria ma milioni 60 cia bursary. Thank you. Iria cia tũrĩkĩria hau. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thengio mũno. Na no tũgĩka twĩgwĩtaga tũgĩka kwanja inyuĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma megiĩ ũhoro. Tũgũgũcaria na tũcaria andũ arĩa me budget committee-inĩ nĩgetha mũkĩmũtũtarĩrie nĩgetha rita rĩrĩ rĩngĩ tũtikanakorwo na maũndũ ma tũrekorire namo ma atĩ kũrahĩtũkio watho na ithuĩ nginya ithuĩ endekia mohoro mũtina tũthomithia tũtinaũmenya tũngĩhota gũtarĩria andũ. Nĩ mwagĩrĩire gũtaũkĩrwo nĩgetha ona inyuĩ mũkĩaria andũ makamenya nĩ mũramenya ona mũgĩtũria ciũria mũratuĩria ciũria mũramenya ciumĩte hau bill-inĩ ĩyo. Wagĩcoka kũrĩa nderwo ngũgeithĩre andũ a kũrĩa Kĩgumo mategũcagũra matongoria mũthiro Charles wa Sabasaba. Thengio mũno. Asante. Andũ aitũ tũtwaranĩte wega na nĩ ngatho. Thengio mũno. Asante sana. Tuma na mũndũ gwĩtwo Joseph Kamau Munyoro. Joseph Kamau Munyoro nĩ mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Kĩgumo na Kĩgumo nĩ imwe ya icigo cia mbunge ithondekete Murang'a County. Gĩkorwo nĩ kwenda gwĩtĩrwo mũmbunge wanyu kana nĩ mũmbunge wanyu mũkwenda kũmũria ciũria twandĩkĩre ndũmĩrĩri ĩyo namba itũ SMS nĩ 22488. Nĩ ngomba gũikara haha nĩgetha ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ithatũ. Kamau nawe na niĩ ndathiĩ high level meeting ĩngĩ ningĩ kũrĩa protocols irafuatwo strictly. Koguo mwaihũrĩra thimũ mwaigua ndemteja ũmenyo na thimũ ndĩrĩ hakuhĩ na niĩ ĩtigagwo kũraihu. Koguo ndathi mĩcemanio high level meeting na ngĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ mũrĩ ona nderi kĩara-inĩ. Ndĩ gũkũinamĩria mũno nĩ gũthiĩ meeting tondũ ũcio Ngai atũkinyaria tũgakorwo nawe oha.